rejection itumaga uregwo ni indo itumaga uregwo ni tiri itumaga uregwo ni muturire itumaga uregwo ni maundu mothe angikore kindu kininite andu a Ngai na kirikani na hujia it is a spirit of rejection tondu mutungatiri angikona roho wa rejection arugama mbere ya andu ukaregwo ni families na ni wega kwira Ngai from today I deal with the spirit of rejection in our family na ni wega kuga ni ndarega haria mami atahikire ni ngahika haria baba atakinyire ni ngakinya na hane ho nginya bara cia kanitha igathira tondu andu akanitha mamenyete uguo ni makamenya mundu uyu no akorwo thina ni foundation kana mundu uyu ni rejection emumaga thutha ni roho wa kumeneka indo iria ninaga mucii ni miario ya ririo tondu ni erehaga kirumi ni erehaga thahu na ni erehaga ki mugiro thini wa family how has you got it tuge tariu for example tuge we baba no waritie ciugo ciugo icio no cieherio ni mahoya hecigo cia ni uria waugite augukwo kana kurutwo igongo Theka muno murori witu gunyite ogeni muthenya wa umuthi kiumia kieru wa keri na twiguku mitambo-ini ya Muhewa Maingi Media. Thank you so much nundu andu aria mukoretwo mugitwarana na ithui guku mitambo-ini aria mukoretwo mugitunyitirira na njira ya maundu maingi maria tukoragwo tukirehe guku. We don't take that for granted na tukwenda kumunyita ogeni kuma kuria guothe uratwamukira uri gatho cia mwanya nundu wa guthiaga hamwe na ithui ona ukoragwo ugitwarana na ithui. Muthenya wa muthi ni Tuesday na tukaga na mutungatiri Apostle Dr. Garuya na ndikio ni tuko tukirathimika muthenya wa umuthi tutanagira tafareni njitikiria guririkanie tunarege mwetu uhoro wa kambuni yetagwo Terrain Africa Properties Limited. Terrain Africa ni kambuni ya wendia wa migunda na tukoretwo na gukuru mieri 3 na tukire na project tu inacio kure mwena wa Matu amune kuo wave ya migunda iri wave ni kuria andu aingi marenda gukorwo makigithia tondu ni kundu matungura gutire ngurani na Kiambu kana na Murang'a tiri no red soil ni kundu ngirima mai mekuo na project tena turakwira ya mwisho ri ikuhaniririe hau na mucie wa MCA koguo nginya security ni very tight arafu igatagati ga shopping center igirika ewa shopping center eno egi ikurikana ritwa no igukorwo gikwira ocio igithia na mbere undu ucio nginete terrain ni maragutwara terrain caravan magagutwara project cia ciothe muthenya umwe wabuku caravan uroka twagutwara twaguthiururukia project amutwe na nyingi after how ni kuhota gukorwo ugitua matua kuringana na kiria wirigireire gwika na broti yaku o hotel mena discount ina ni cia 10% kuri mundu kwenda ku deposit na cia 10% kuri andu aria mena mathire ugweta kuweko wina thire wa ciringi 1,000 wa terrain woka wariha ugacokerio 10,000 aikone ku deposit tuge ciringi milioni 1 wa deposit ukagia ciringi 1,000 cashback icio ni cio offer iria twina cio mahinda maya project ino retwo Liberty Gardens turamide ciringi 350 oho ni turorete andu aria matangihota gukorwo makigura kashi tukamekirira flexible payment plan ugakorwo kuriha na mieri 3 ukariha 380 ugakorwo kuriha na mieri 6 ukariha 420,000 itikira kuhura thimu icio cia screen ine yaku amukure waterini offer ni nyingi icio no imwe ndagweta no wahura na mbe ni ukorwo kimenyithio uhoro makiria kuma kure wa Terrain Africa Properties Limited rujitikire tugeithio ni mutungatiri tucoke tukorwo tugithie na mbere karibu sana. Amen. Nenda kugeithia mwiroreri na muthikiriria wa Muhia Studio haria hothe wa Roma wego ko bururi-ini na wenja wa bururi Ngai witu akurathime Ngai witu gwike maundu mega ni njui watindia thayo kana wokirire thayo okuria guothe uri nikuo kiringi kwira Ngai witu arokuigana tugithi na mbere kugayana kiugo kia muoyo na ni njui nigiguteithia ngoro yaku Ngai witu arokurathima. Amen. Amen. Karibu sana. Asante sana. Ni jedo matwetereire gutuona Tharaka Nithi. Andu metereire tukorwo Tharaka Nithi. Maundu indo ciothe turaina marua mothe. Okay. Na tukayo nginya rutha ni Speed Commander na ndimucokeria ngatho turi haha. Na OCS uria withi wake. Na twatiganira ira maragitorokera rucini maragitwira ni maikarire thi na regional na nginya guku Nairobi na no nginya marona fareno ni highway yumete Nairobi igathie nginya Meru na kuhinga barabara ya Tharaka Nithi 1 hour jamu igukorwo ikinyite
Meru Town na gukorwo ikinyete kundu gwitwo Keno ru marakejira ni marenda nyambe thie twi nawe tuikare thi nao nigetha tubangane uria wira ucio kuruteka na nigetha nginya marua macio mandikirwo headquarter ya borithi na traffic kuria traffic tadu ino tita Githurai tita Thika Road and no amenyire now we are dealing with the demon heke ngiona atiriri how ra deal na the strong man because ungena twaito nginya marua ningi ugacoka gugoka makero aca na maradariria wega maranjia ona no mukusanyike hau heke kira mutino hau tondu mutungatiri ndika ni uyu tondu ikara Nairobi haheta wa black spot ucio ni muthigari ni ucio ciranjira goguo na rakije ni turafatara kurora undu ucio na njira ndikadikiru na ane araprojects mono matoheta rutha na magatohe marua arafu over the sudden akahuriro ni regional officer na ugakioneka kwa beko postpone maratwidie not of any day from this week or next week Monday they are bora to beto thie tumone either rucio kana nigetha tuhote kubangana nao nigetha tuhote kuhuthira mitaratara ya kurumirirwo to matingenda ngari ikoro ikihetoka tukihoyaga to ni moyo uri hau hana koguo nigetha mahote kumenyithia andu a matatu mahete kumenyithia andu a bathi andu a marori na andu aria marugamirire sako ciothe nigetha merwo ngari ni ikarugamio ithaa rimwe matikana tete for nothing na kurehe undu muritu na ndaigua undu ucio ni understandable mono. Yes, very very understandable. Koguo kiumia giki nitubatie gucemania nao kiumia giki nitubataire gucemania nao twagiririo kuma haha thi nginya Tharaka Nithi nituguthie nituguthie yes na mwiredi tukimu update na tukimwire pole sana for inconveniences ni njukure andu marendete guthie hamwe na ithue na tutina mera ni njukure andu mararokire gwa Kairuira that's true so anakorado makumeta matura mangi na mangi magikinyia Tharaka Nithi nginya borithi agira arataito tumwire poreni sana ona ripoti na twamia mukirire wa mukirite rucini ndio ukaja na kumenyithia andu othe kuo no twae muhera na Ngai witu murathime na muigane no ni toy wiki ino kana wiki ino ngi no tugucoka nego tondu tikugirio turagiririo marugire mahota kwaibanga nigetha mahurire tondu mahota kuhinga andu asako marehe thina kugia thina no wega mahota ku comparate na all the offices na ndio akicokeria Ngai gatho dia mera ni to understand yes wow it's understandable by the tondu no wiki acia na gucoka thukuru undu cio ngiona andu aria marakoretwo manyitirire ndeto iyo thuru mutungatiri no wega tukumenyithia ati ndetirite no muthenya hihi ucenjetie no muthenya uracenjirie niguo riu ri to tukihoe nigetha tuingire tabarira-ini reke itoe na tumwendete thiini wa Mwathani gaturume ka uthingu twakurenehia na twagutia ni tondu wa muthenya uyu wa keri twatungana tabarira-ini no hwaini wa umuthi nigetha Ngai twaranĩrie na andu aya aku Jehova na nigetha Ngai mataukirwo ni unene waku o hamwe na ithuĩ Jehova tukimabundithia na ithuĩ tutaukirwo ni unene waku twerekereria na kuriwe na wabici ino Ngai kana studio ino twamitwo kigongona githeru nigetha waranĩrie na maroho ma andu aku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru nikio twahoya na twagucokeria ngatho amen. Karibu sana. Asante sana. Ngeithi nyingi kuma kuri murata wakwa witagwo Mr. Mbuguz akoragwo kuri America ndageitheka muno na njina kenagio tabarira ino mwana ni marathimaga muno amen riu ri ndiye kiri uharireirie no ndikiri na ciuria katha wa katha haha ici ngurio tugithia na mbere na kiri tuhaririirie muthenya wa umuthi niguo ndigucia di ikocoga muhera ni mugambo tondu mugambo ndi urutithitie wira ugatwika temporary kurari Sunday ona tiga Sunday twaina conference reconciliation and restoration and we thank God because of his divine intervention na tukera Ngai ni thengio ngoretwo ngirwo nyambe cigurekere mumero no riu ri titheru ri ona ngari ya matatu ithiragira wira-ini wayo reke mumero uyu naguo thirire wira-ini waguo tondu andu a Ngai no mukunyita kiugo giki na andu marauga
matiamenyire twina show twina andũ igana na twina andũ aingĩ mũno kwaja kuma Germany na UK na tuoka tukeragi nao ndioka huko studio matiamenyire kwina show anga nĩ mamenyire atiriri mena ratiba yaku yothe ha ya Tuesday rĩu no gũkiriki makirikaga na rĩngĩ magagĩkorwo me mawĩra na ngai amarathime pastor makwa Aris mekũra Germany na wapendwa wengine sitawataja jina cia matinda kũgwetwo mũno na andũ mekũrĩa Netherland othe ngai akĩmũrathime na andũ a UK na Germany na matũra marĩa matũrigicĩirie na gwitũ kĩna ngobu kũrĩa kũndĩtwo kĩbĩbĩri mĩharatĩ na mũndũ ũmwe anjĩra ndungata ya ngai nĩguo anjĩrie rũcinĩ rwa mũthĩ anjĩra ũthiĩ wĩra mũhĩa nĩarĩirio nĩ baba wao ciugo njega mũno rũndie nĩ irĩkũ andũ anjĩrire twarĩtie ciugo nyingĩ anjĩria atiriri mwanake ũcio nĩarĩirio ciugo angĩciga ngoro-inĩ nĩ cia goro na nĩ thahabu na ndinariganĩrwo nĩ wega mwathani tondũ ndinariganĩrwo tondũ anjĩririo mũthĩ rũcinĩ andauga tũka gũkũ studio nĩ mũthenya ũyũ nĩ ngũkwĩra ũguo na njokerie mũciari ũcio ngatho no kondira nĩ ngũcokera tondũ kĩrĩa ndanyitĩte nĩ mbembe ciakwa no itirĩ ciakinya rĩu nĩ ngathi ndĩmũcerere ũtarĩ kuo ndĩmwĩre mbembe itiakinyire rĩu nĩ njũĩ nginya mũciĩ I will give that mzee baba yetu a surprise mũthuri wa kĩrathimo ũngĩona akĩrutĩrwo nĩ mũtungatĩri wũira mũtungatĩri ũcio anjĩria atĩrĩrĩ na ũngeithĩrie mũhĩa ũcoke ũmwĩre nĩ mũbabao nĩ amwarĩirie ciugo cia goro mũno nginya ndamisi nĩ ngũthiĩ gũcokera kanyamũ kau hwainĩ no ngũthiĩ njokere tondũ anjĩrire ekindĩrĩte mũno na very eager kuona destiny yaku mũtungatĩri ũcio anjĩria atĩrĩrĩ nĩ harĩirie gũkona destiny yaku ĩna ũhotani mũnene mũno ona kũrĩa ngaumĩrĩra destiny ĩna ũhotani mũnene mũno kwanja mũno ngĩrũmia ciugo iria warĩirio nĩ mũthee iyo video nĩ ngũthiĩ kũmĩrora no ngũmĩcokera ũmũthĩ ndoka twaranĩri na andũ aya ngai na nĩ njũĩ nĩ matindia wega mũthenya ũyũ wa Tuesday nĩ njũĩ nĩ mũiganĩtwo nĩ ngai na ndĩmwĩre no ndĩrathiĩ na mbere kwa account nĩ ndĩingĩrĩte mahoya marĩa maitũ ma thaa thita ndĩratũmĩrwo marũa mangĩ maigana ũũ rĩu kwanja ndĩracabĩirwo iratathi rĩa rendi rĩa hoitiri ngacabĩrwo na maratathi na mbacĩrĩte namenya rĩu manganirie piũ na tũkĩheo terms and condition na nĩ wamenya rĩu kuma haha shift ũthiĩ kũndũ kũngĩ kwĩna ngarama yakuo koguo andũ no ndĩabanga ũrĩa no nĩ tũmũtũmagĩra mahoya marĩa tũkũhoerwo tukũ na gwĩtha kenda mũkamenya ndĩ mahoya-inĩ kana thaa inyanya nĩ ndĩmũtũmagĩra message thĩinĩ wa group na ngai witũ akĩmũrathime mũrĩ a bata mũno tũmũreketie we are working for it and by God grace next week we are resuming as duty as usual mũkũhoya na nĩgetha tuonekane angĩkorwo he thiri ndonire nene na thiri cia gwitũ mũciĩ na thiri cia maũndũ maingĩ thiri cia kanitha thiri cia thirikari na thiri cia maũndũ marĩa mahithũkĩte nduma-inĩ ndagũrĩirio mahoya macio maku ma thaa thita nginya thaa kenda cia ũtukũ na ngacokeria ngai thohe Bishop Edward wa kũrĩa CFF mũnini wa Bishop I thank God rĩa kũria statement yake akiuga ũguo maũndũ makwa na maũndũ ma ministry maũndũ mangĩ amamenyire mahoya ma thaa thita nginya thaa kenda cia ũtukũ hĩndĩ nĩguo thiri ciothe igũkanagĩrio na nĩguo mũndũ amenyaga maũndũ maingĩ na nĩkĩo mũthĩ tuoka kwaranĩria na andũ a ngai twende kwaranĩria nĩkĩ kĩninaga indo na gĩkanina mĩciĩ tondũ mũciĩ nĩ ũthiraga gwatigwo indo na kwĩrĩ indo ithiraga igatiga mũciĩ na andũ aingĩ manakorwo na rũgano rũu ndiĩ kana ũrĩ wakora handũ ũgakora bathi ĩmerereirwo nĩ nyeki kana yatuĩkire kiugo kĩaga kĩa ngũkũ kana ũgakora mũndũ ũkerwo na mũndũ ũrĩa etagwo gacari wa rwaka no ndina ũnyite wega mũndũ wĩragwo arĩ nacio gacari wa rwaka rĩmwe tũrĩ mũcerera nawe ndiĩ kana no wacokagia igwa he andũ ndamũceragĩra ũcio garĩirwo nĩ mori rĩu gani nĩ mori gacari ora producer nginya igĩra maitho harĩa igũrũ nona ũrĩa njete njuĩrĩ wega producer ũyũ ndiĩ ndamenya rĩtwa rĩake wega etagwo Karis Karis nĩ wakĩiguaga gacari wa rwaka arĩirwo nĩ mori gacari na tiria cia kũrĩithio ng'ombe cia forana nĩ wega kũnyita ũguo rĩu tuoka twaranĩri na andũ aya ngai tondũ nĩ njũĩ nĩ andũ a ngai marĩ ahonoku kana matarĩ ahonoku tũmetaga andũ a ngai tondũ nĩ kũrĩ andũ a ngai na nĩ kũrĩ ciana cia ngai no ũmũthĩ twende twarĩrie andũ a ngai tondũ ithuothe twĩ tũrĩ andũ a ngai na twĩ ciana cia ngai tũkĩrora maũndũ marĩa marĩaga family na makarĩa indo wa mbere nĩ kĩndũ kĩhithĩku mũno
tondu gutire mundu ambagia family igathira na gutire mundu ufocusaga na destiny ikahuka kana akendethire no he maundu turemagwo ni kwa address thiini wa miturire yitu na tukaingira thiini wa maundu-ini ma family kana tukaingira thiini wa maundu-ini ma indo kana ma muturire no mwisho kabitha tukarikireria na ruo tondu he kindu tutahotire kwa address thiini wa miturire yitu Biblia yuga atiriri mwaki muge aikaraga thi na karamu na karatathi agatara thogora kana garama nigetha ndagake nyumba we kinya gatagati imomoke athekererwo ni andu so wega wa nyumba eno twe thiini wayo ina ngorofa nyingi na ngwicie we uma guku thiini ndunamenyaga tuskado tuma thi tuskado tuma hau thi tunini twa lift riu guku kwanyu ni guthukite tondu kwina lesbians aingi muno na kwina gays gazing aingi muno guku brotini riu mundurume muiretu hiketio ni muiretu ngiri ona jamaa hiketie jamogi maunanira maitho riu muiretu arauga ni abitirwo ni muiretu uyu ungi no riu kwa unamenya mareta na thuri riu kuma gicanje mahali lift-ini riu uyu nake ndarenda kurekia lift na niho turaingirira tuke studio na ndinda igua na ngoriga goka producer me hamoke matwekirire mohoro ma hinahi kuma moya studio ni Paxson woyaga macio macio but ni ndaigua tha nyingi muno na nikio wona ndoka ngirite ndiuka niona nginya maitho makwa mahana maithori ni ndarira muno na kira kiandiri ni kumenya atiriri mwana ucio nyina oye cukuru no ndoi muiretu wake ni ahikirio ni muiretu ungi kana mwana ucio mamua oye muiretu wakwa cukuru no ni ahikirio muiretu ungi na wanake aya maraunanira ritho-ri maikaraga njuge haria maikaraga ndukauge nyumba ndikuga thengio ni ndu wa mitavu tondu ndaigua makirana haria mari tondu ni anegenio yake mwiraga kuguo nikio na rifro eo riu andu othe me haria kuri andu mamenya riboti so ndaigua atiriri mamu ao ni etereire gugaciarwo na baba ao ni etereire gugatuo no riu mahikitie opposite sex na riu hau hatire na future na hatire rucio rwao na kiekere tu na kio ne kumenya atiri tugwika atia niki kiareire family yitu niki kiareire muturira wakwa niki kiareire kiria kingi nigetha tukinye to this point na tiwega kwa yana rugano no tondu mundu ni aitororeire mitambo-ini ta gacari wa rwakari ni aitororeire na muthuri ungi murata witu nake ne gugutwecere na mwarangi nake no igua akiuga ni murata witu na ni murata wa Bishop JJ ni murata wa andu angi ngwici ni ndanaigua makihana rugano rwake akwiraga murio kana mwanake ungigathi kuonana kimwiri na mutumia ucio muiretu hau ri uigue gicuma ri nyumira na itinga riakwa ni riathire riu ari na kambuni ya riri ya construction akeigira andu acio raiga construction igithira matinga magithira kila kitu igithira riu uga mathirire na kou itaramenya ni ko bonus sana so riu akora mundu ucio ena kieha no riri he kindu andu mataroraga thiini wa muturire wao nie nawe kana mundu ungi twaremirwo ni kumenya kindu giki nikio kiriaga miturire kindu giki nikio kiriaga rucio rwitu kindu giki nikio kiriaga indo na kindu giki nikio kininaga muturire wa mundu ndendo tukumburirie thiini wa ibuku ria Isaia 51 kurutia muhari wa imwe nigetha twambe tukirora maundu maya mothe mundu wa Ngai ni njui ngoro yaku ni kuma ukombo-ini ni njui ngoro yaku ni kuma ruo-ini na ni njui ngoro yaku ni kuma thiini wa maithori na ciuria nyingi ukoretwo ukiuria kai warogirwo no kai warumirwo no kari kiareire kiria kingi thiini wa muturire waku ndoka nigetha umuthi twaranirie nawe na ni njui ni uguteithika thiini wa ritwa ria Jesu Isaiah 51:1 muthenya roiga atiri ta thikiriria inyue mwenda uthingu inyue mwenda uthingu inyue mwendaga uthingu na mucaragia mwathani weciriei uhoro wa rwaro rwa ihiga kuma kuria mwacuhirio na wa kware iria mwenjirwo tacuraniai uhoro wa Abrahamu ithe wanyu na wa Sara uria wa muciarire riria ndetire Abrahamu ndari na mwana ari okamwana ndari na mwana tukinyerio hau okay no cio no reto itho wa ruriri watwira atiriri thikiririai inyue murongoragia Jehova na mumathagia maundu ma uthingu kuguo andu aya Ngai arenda kwamba kwariria ri ni andu ahonoku no anyita tondu rimwe andu ahonoku ni twetuaga holy than thou kana tugatua tatumire matu-ini tugoka guikaria andu guku thi mwathani akumie muno tukariganirwo atiriri
umete haha handu hetagwo ki Andũ etagwo kwambĩra. Maragwa kwa Esther. kana maragwa ko kana gwa Karis kana kuri ungi kwi mundu umete Nyandaro kwi mundu umete Murang'a no hane ondoka guteithia mundu wa Ngai. Biblia yuga atiriri irariria andu aria maraguga ni athingu ikavuga atiriri thikiriria inyue murongoragia Jehova na inyue mumathagia maundu ma uthingu twiriai kihumo kianyu. Kuguo ri ni turona infection ya kanitha uyu ri nigetha Ngai aririe bari ya Israeli ri andu aya ni gwikora mekorire mathina-ini magikora muturire wao wina ruo magikora muturire wao wina kieha magikora muturire wao ni wathira na ni waga direction. Indo ni ciathira na family ni yathira na indo ici ciathira ri magitukanirwo ni kiraria kiria kingi ni athingu mathiaga na Ngai mahoyaga Ngai Sunday maroka kanitha thinacara no praise team ni asharin no niguo kani atwika single mother niguo ka family yo ni anyitwo ni ng'uki ni ikuo ni mirimu etathira ni maundu mangi maritu thiini wa family yo ni yathira niguo kamuturire ati andu aya mari na indo no ni gwakinya a family yo nduri na indo. Kuguo ni Ngai arakenda kumacokeria kimera cokaniriria iciana ciakwa ndimwire akimera thikiriria inyuĩ mũrongoragia Jehova na inyuĩ mumathagia maundu ma uthingu twiriei kihumo kianyu kuria mumete. So ungikona muti ukibutha kana ugeita mahuti ri thina ti mahuti thina niki ni meri thina ni meri either muri uyu ni wakora maramu kana ni wakora ihiga kana muri uyu ni wanyitwo ni murimu kana muri uyu ni wanyitwo ni igunyu na kuguo warikia kunyitwo ni igunyu ri ni wagia na guthuka kana ni kwaga mwihoko wa muti uguthi na mbere. So Ngai akirora bari ya Israeli akimera atiriri nigetha muhote kugia na anja niki kirari indo muciiri kana kirari family ri twiriai kihumo kianyu na Ngai akimera kindu kiki rorai kware ihiga riria mwacohetio rwaro riria mwacohetio na kware riria mwenjetwo nayo ngukwira muhia witu atiriri ndungiaka na mahiga ma rimpa kana ma naeni maria menjagwo rimpa kuria Rongai ndungiaka na roofing nyumba ĩyo no ĩkomomoka nayo nyumba ndũngĩambia na mahiga ma ndarugu no ĩkagwa mũthenya ũmwe. Bata wa nyumba ti rangi bata wa nyumba ti ũthaka wega wa nyumba ĩno rĩ tondũ nĩho ngwendaga kwambia kamũira ndĩmwete rũgano rũu ruma hau thĩ rĩ wega wa nyumba ĩno rĩ nĩ mũthingi wa nyumba ĩno foundation of this house. So angĩkorwo tũtikurora the foundation of the family ona wĩ bishop mũciĩ nĩ ũgakorema. Na ndio ndio akwĩria he andũ utagĩrĩire gũtuagĩra hunjia mwe wakora family cio mari na family igĩthira wakora na family he kaũndũ onire nda post thĩinĩ wa status ni yakwa ya WhatsApp ndauga atĩrĩrĩ this week ngwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo relationship kĩndũ njũragĩra mũno kwaria ũhoro wakĩo no mũthĩ ndauga wiki ĩno yothe ngũkorwo ngĩaria ũhoro wa relationship and marriages nĩgetha andũ matige rĩrĩ gũkorwo na ruo tutige gũkorwo na single mother ingĩ thĩinĩ wa kanitha na twage gũkorwo na single father thĩinĩ wa kanitha tarĩu kanitha gwakwa ndĩ na single fathers ona Pastor Tony nĩ single father no single father ona ũngĩrora ira ngĩhoera kana gake ena kana kairĩtu kega mũno no rĩrĩ watwĩria wega mũno rĩ thĩna ti mũthuri ũyũ thĩna ti mwanake ũyũ thĩna ti mũndũ ũyũ wa Ngai tondu andu ni makumujudge mauge atiriri na mundu ni muini mundu ni wa kanitha na mundu ni pastor so makinya ku discuss na kujudge mundu uyu no mamukore singo no matirarwa kihu na kiu nikio kiraria nginya bururi wa Kenya tondu bururi wa Kenya handu hatorore kihumo gia thina haria umete ri tuthiaga gutua mahuti ungituthomera riri ibuku ria John 15 kurutia mwari wemwe Johana 15 kurutia mwari wemwe nigetha andu Ngai tohote gwikira foundation tondu foundation ya mundu ni determinaga ukarikia ati 15:11 from verse 1 na kuga tiriri nyiri ni muthabibu uria wa ma nake awa niwe murimiri ruhonge o ruothe ruthiini wakwa rutaciaraga matunda arutinagia akarute na ruo ruria ruothe ruciaraga ni arucehaga nigetha ruciarage matunda maingi tuthomera githungu Edhugu kuga atiriri I'm the true vine and my father is the husbandman every branch in me that beareth not fruit he taketh away and every branch when I another scripture ne John chapter 15 from verse 1 yuga kiugo kiega muno yuga John 15:1 I'm a true vine
Kugatriri. Jesus declares, I'm the true vine, and my Father is the gardener. Hallelujah. Kile gwethaga. Ungiona mbica ici wahota gwiciria guku ni Kiambu kana Nairobi ni uria kugemete, no itikia kanorege guku ni tauni-ini ya Matu, tauni imwe ya iria ikoretwo igikora na gikiro kinene na kuria investors aingĩ moreire. Matu ha kahinda ka mwaka ũmwe ikoretwo igikora kwa gĩcunjĩ kĩa 7.2%, 7.2%. Nĩ thutha wa mathibitarĩ ta Matu Level 4 Hospital gwakwo, mafegi, barabara njega, rĩera rĩega rĩa ũrĩmi na tĩri wa red soil, oho na maĩ maingĩ. Kambuni ya Terrain Africa Properties Limited ndĩtigĩtwo na thutha tondũ nĩ yambĩte kambĩ gũkũ Matu nĩguo gũtigĩrĩra atĩ we ndũnahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ. Terrain Africa Properties Limited makũreheire projects nĩcio Eden Gardens na thogora wa 200,000 cash, 250,000 installment, Terrain Annex na 200,000 cash na 250,000 installment, Terrain Annex 2 na 200,000 cash, 250,000 installment, Terrain Complex na 250,000 cash, 300,000 installment, Terrain Bustani 280,000 cash, 300,000 installment, Barista Gardens 300,000 cash, 350,000 installment, Miami Court 350,000 cash, 380,000 installment. Broti ici ciena ready title deeds na wagura broti nya cash hamwe ukegwatira munyaka wa kuongererwo broti imwe no karutirwo title hatari marehi. Tauni ya Matu ndagika 40 kuma barabara-inĩ nene ya Thika Road. Nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ wa gũikara ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria. Hũra thimũ waranĩria na CEO Mr. Simon Mwangi kũhĩtũkĩra 0713 642221 kana 0794 355-161. Site visit ni o muthenya na wafici cie Roiro BD Plaza, 2nd floor. Terrain Africa Properties Limited. Start small, we walk together. So David was a good man. A man after God. Heart. Ruti andu mamurutire. Nenge yogire, I have seen a man after my own heart. No thina wa Daudi omire ko. Omite Meri-ini. Meri-ini kweguka wetagwo Juda. Juda ni wari wa mbere gukomba mwiri. You understand? Heshigo enda magoneko gucirekia. We ni uri grace iyo. Tando tutihetwo grace itho tuiganaine. Nema. Anyita. Kugo ri Juda ri. By the way Juda atwaraga kumura ng'ondu. Na hĩndĩ ũrarikaraga story ka Mũriũ ũrĩa werirwo akomena mũirĩtu brother ya mũrũ wa nyina agĩka hinya ũcio thĩ. Eka ũguo rĩ Ngai akĩmũraga gũkũ gwĩtigwo gũtirĩ mwana na gũtirĩ mũriũ. Mũirĩtu akĩoha nguo cia mũmaraya nĩguo Biblia yugaga. Eoha nguo cia mũmaraya rĩ ithe agĩthiĩ kũmũrithia ng'ondu rĩ athi akiona mũirĩtu mũthaka mũno akĩmwĩrirĩria akĩamba gũtiga gũtwara ng'ondu makĩagĩa na biacara akĩmwendia na bia no ndathi kwenjiria ng'ondu ndagũthaitha niĩ nengera mwĩrĩ waku ĩ ndarĩkia rĩ thiĩ ngemũrithia ng'ondu ndarĩhwo bonathi tondũ marĩhagwo na bonathi matiarĩhagwo mũthenya ũcio ndarĩhwo na bonathi rĩ nĩngoka kũrĩ mũirĩtu nake akĩmwĩra ndirĩ na thĩna no ndĩrenda tũingĩre in agreement woe kĩ ũnengere kĩrengeri na gĩcũhĩ wanengera kĩrengeri na gĩcũhĩ rĩ na mũkwanjũ wanengera rĩ ũgĩũka kũgĩra indo ici rĩ ũkĩandehera mbeca ciakwa Judah akiona it is a deal. And he did that. Aikaranga akĩigua atĩrĩ akĩoya mbeca marĩhwo bonathi akĩra ndungata yake atĩrĩ tathi harĩa twatũnganĩte na mũirĩtu ũrĩa ĩ no Biblia ndugĩte mũirĩtu yugĩte mũmaraya ũrĩa iraya rĩrĩa ũthiĩ harĩa twatũnganĩte na iraya rĩrĩa ĩ ũthiĩ ũndĩhĩre mbeca icio ĩ na ũnjũkĩre na kĩ na indo iria ndamũtigĩire o hĩndĩ ũyũ agĩthiĩ agetha akĩona gũtirĩ acoka akĩra Judah gũtirĩ mũndũ ta ũcio nginya andũ a itũra rĩu nĩ marega o hĩndĩ akĩrwo mũirĩtu wake ena nda step daughter aigua daughter in law ena nda rĩ akiuga no way akiuga ahoywo na mahiga ahorwo na mahiga tore watho wa Biblia yuge mũirĩtu akĩoire indo icio akiuga mwena indo ici nĩwe mwene ndeto ĩrĩkũ Judah akiuga mũirĩtu nĩ mũthingu kũngĩra so Biblia yuga nĩ ngakinyeria waganu wa maithe rũciaro rwa gatatũ na rwa kana so haha rĩ tũtinona andũ Jesse atuĩka affected mũndũ atuĩka affected no nĩ Daudi Daudi ogra Daudi mitugo yothe nĩ afuatire Adonijah nĩ afuatire Absalom ĩgĩcoka ĩkĩfuata Solomon arĩ na atumia igana magana mũgwanja na side chick
tuciungwa 300 na nginya Queen Sheba thi kumugeria acokire ki murito murito tondu ino ni foundation irauga guku gwitu tuigaga o guku gwitu tuikaraga o na guku gwitu tuthiaga o kuguo kindu kimwe wagirire kurora ni kindu gitagwo the root cause kana the foundation ukurora ate number 1 wagirire kwa address biblia yuga atiriri itutariria atiriri tuthomere onoko ndikwenda tutengere uguo tuthomere Ezekiel chapter 16 16 from verse 1 Ezekiel 16 Boto nyitira kiugo kiu Ezekiel 16 from verse 1 ndiki kiugo giki kia foundation nigetha tuingire kiu kingi kuguo foundation ni ninaga family kuri ira depend niguo nyumba no igwaga indo igathira ihiko igathira rumena rukaingira thiini wa family kunyararana kana wiru kana muku ukaingira thiini wa family so undu uyu ni wega ku identify mundu ni akiraga ukorana nima itondu wa maitho ti waki tuarudhiomi ni ukuna atiriri na ni mama mini agari gukona family na ni aremire kuguo ri they have break this circle I'm here to raise another foundation ya kuga this family nugo kahiko guko gwitu gutire kwagorwo ngari nginya kahici ne kale 1 ruka kwenu nyoko ate gate yakwa nyine 1 ruka kwenu ire atomete ugathi by faith ukauga guko ni daramia gate nogo nigo ndekire gwitu twena baba twathire ni tugathi nayo gwitu muthenya umwe twathire tukimomora na gutire mwihoko wa kugia ngari na baba giaka na kiuga guko nigo kaingira lori kana nigo kaingira ngari nogo nigo gwacokira gukaingira thiini wa mucii witu tondu ni urabatara uhinguka maitho ma kiroho uge atiriri ni foundation ino ya leisori I'll not walk in this foundation Joshua niho akirire akiuga ni na nyumba yakwa turetungatagira Ngai Joshua akiuga in my time in my season in my generation ni ndarega gukona blackouts in our family na akiuga from here ni ndarega mithingi ya njohi ni ndarega mithingi ya bangi ni ndarega mithingi ya maundu maya mothe ya mathina ya ruo na maundu maya mothe kuguo kindu kia mbere twagirire ku address the foundation foundation ni ninaga indo na kanina family na kanina cioneki na kanina rucio rwa mundu so mundu wothe wa Ngai ni agirire gutwiria the foundation number 2 kindu kingi kiagirire wagirire kuvario muno ni kindu gitagwo the spirit of rejection tondu rejection itumaga uregwo ni indo itumaga uregwo ni tiri itumaga uregwo ni muturire itumaga uregwo ni maundu mothe no ndakwira ututhomere Ezekiel chapter 16 from verse 1 ningi mothani akinjiriria akinjira atiri muru wa mundu menyithia Jerusalemu maundu muru wa mundu menyithia Jerusalemu maundu mario me magigi how did the mahitanitie son of man cause Jerusalem to know her abominations oneta menyithia Jerusalem maundu mayo me magigi rire mo kirikaniro iki ni kihitanu atirire mwathani ekuga ati woimite rire mwathani yes rire mwathani Ngai ekuga ati woimite na waciarirwo bururi-ini wa Kanani waciarirwo bururi wa Kanani thoguo ari Moamori maituguo nake ari Muhiti ningi waciarwo o uguo muthenya ucio gutiare mundu wa gutinia rurira kana wa guthambia na mai uthere wa kuhaka cumbi kana wa kuhumba nguo muti mundu wa kuiguireire tha agwike undu o wothe undu ona umwe wa macio muthenya ucio waciarirwo wateanirio na kuu githaka-ini tondu ni wageirwo kiene na riria ndahetukiire hau ri ngiona ukigaragaria thiini wa thakame iyo yaku ningiona uyirwo ni thakame uguo ri ndiagutiganeirie ati niguo ukue ni ndatumire ukure ta mumera uri na hinya muno ni wakurire ugituika muiritu mugima ukiumia nyondo na ugikuria njuiri no wari ojaga ndugumbite kindu riria ndahetukiire hari we rita ria keri ngiona ati no wakinyitie ihinda ria kwendwo ngikuhumba njaga iyo yaku na nguo yakwa tukithondeka kirikaniro nawe kia uhiki na tukiguana tukinyirio ugituika wakwa nayo ugituika wakwa uguo niguo nie mwathani Ngai ndoiga hallelujah amen Biblia atiriri menyithia Jerusalem menyithia andu akwa
ati kihumo kiao ri mari okay ona ngikore mukana ni ri mukana ni kuga we muhonoku ona ngikore we muhonoku ri menya kihumo giaku thogwa ari Mwamori mamu wanyu ari muhiti na riria waciarirwo ri ndwatinirio rurira na ndwekerirwo cumbi ndakorire ukigaragara-ine giko-ine kiu na thakame-ine iyo ino yaku yauga ni guteo wateirwo ya githori yuga atiriri nafsi yako ilikataliwa ile siku ulizaliwa ya kwamba your soul was rejected the time you were born. Dikano anyita kaudu kau. Imagine my brother no waciarwo waciarwo kundu kwina the spirit of rejection. Waciarika roho-ine wa rejection na igawa we ni mkana. So Biblia ugatiriri from there nafsi yako your soul was rejected before you are born. Kugo hindio waciarirwo ri heindo cia kuregire kugo he kindu agirire kundiru nakio ni kindu gitagwo the spirit of rejection. Ugithoma thiini wa Leviticus ri tuthomere thiini wa Leviticus maundu ma Arawi tuthomere 18 kurutia mweri wa 26 kana 24 there 1826 ekauga ati mekire maundu me magigi magituma bururi ugie na thahu inyuĩ mutiagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ ta macio ona hanini inyuothe mũrĩ Aisiraeli kana andũ a ndũrĩrĩ arĩa marutanĩirio arĩa mũratũrania nao no nginya mũrũmagĩrĩre mawatho makwa ona maathani makwa mweka ũguo rĩ mutiĩregwo nĩ bũrũri ta ũrĩa ũregete ndũrĩrĩ iria iratũraga mbere yanyu atĩrĩrĩ arĩa othe marĩkaga maũndũ ta macio marĩ magigi nĩ marĩ ingatagwo kuma harĩ andũ a Ngai athikagĩrai maithani macio ndamwatha na mũtika rũmagĩrĩre mĩtugo ya andũ arĩa maratũraga bũrũri-inĩ ũcio mbere yanyu ona kana mwĩthahia na mĩtugo yao niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai wanyu. Ino yauga atiriri ni kuingatwo no ungithoma ya githungu ri irauga the lad will become sick and vomit you egotahike iuga atiri it will vomit you and vomit your inhabitants iragotahika netahike indo iria cikurigicĩirie kana indo ciaku ciothe igotahike egotahike. So Biblia irauga atiri murone mutigathahe no anyita ati muingira ku no ne ngorora mutigathahe tondu maundu ma thahu maingira thiini wa family ri ni magucause the land to vomit you and the vomit the inhabitants. Ruri dedo nyitithania ciugo ici thiini wa Ezekiel chapter 16 na thiini wa Leviticus chapter 18 irario uhoro wa kindu gitagwo the inner rejection. Niro waciarirwo kundu ndui kana kwina rejection kana kwina roho wa rejection tondu ringi ni mekire kindu ki magigi maitho-ini mbere ya Ngai ni marongorithie Ngai ng'eni ni mambarari tondu aciari atene ni methaga Ngai muno no makiragia mihaka nginya magethago na arogi na horia mbogo na marikia kuhura mbogo ri undu ri ukagarũrũka family so the family become defiled kana family igagithaha thiini wa miturire yao nikio ngiyera wera thiini wa Ezekiel atiriri atiri thikiriria andu akwa Jerusalem ona ngiko wi mukanani ndikwenda ũriganĩrwo baba wanyu ari Mwamori na mama wanyu ari Mwahivi na iria waciarirwo ndwatinirio rurira na nafsi yako ilichukiwa ile siku ulizaliwa angikora he kindu kininite andu a Ngai na kirikani na hujia it is a spirit of rejection. Tondu mutungatiri angikona roho wa rejection arugama mbere ya andu ona hujia auga ni ukoigwa kimwana giki uria kiraturuma unasikia huyu no mundu uyu ugaga ngea ari ugo ngotheka turatheka tondu gutina rejection thiini wake anu ndenda mundu wa Ngai ahinguke maitho amenye niki kiriaga indo na niki kininaga mundu. Biblia ikauga atiriri ati nafsi yako ilichukiwa ile siku ulipozaliwa na ndoka Ngai agwa atiri Ngai akurie nduguthira tura muoyo na agethi no rita ria keria acoka agikwa mundu ni aruta nyondo na ni ameria njuiri na ni akinya wa kwendeka akimwenda na akimuhikia kugo Ngai aruga atiriri riria ndonire ni ngota kudina maundu ma rejection ri I embrace you again to my will
so thĩinĩ wa Ngai no ũkorwo wĩ mũhonoku mana ũbuatĩtwo nĩ roho wa rejection na woka ũndũ taraga kana wĩ bishop kana wĩ cardinal kana wĩ kĩrĩa wĩkaga ũmenyaga gũkũ nĩ taugire mũtigetĩkĩrwo nĩ tĩri mũtigetĩkĩrwo nĩ ngari mũtigetĩkĩrwo nĩ ihiko mũtigetĩkĩrwo nĩ thayũ mũtigetĩkĩrwo nĩ gĩkeno mũtigetĩkĩrwo nĩ ũrũmwe na nĩkĩo ũkoraga nginya andũ family matiraiguana tondũ ngoma nĩyo Biblia yuga where there is unity God command the blessing. Oh yes. So nĩ ũrakora atĩrĩrĩ thĩna ona nĩ ndĩakirie ndauga atĩ kana thĩna wĩna president witũ rĩ nginya ũrakora twana tũkiuma cukuru Rusto must go nginya ũkarigwo kana nĩ cukuru magũthomithagio ũguo rĩu nĩ wega kũhingũka maitho ma kĩroho mũndũ mũnene kana mũnini atuĩrie kĩhumo gĩake watũthomera thĩinĩ wa Leviticus kana maũndũ ma Lawi 18 yatwĩra atĩ mũtuĩrie mũno tĩri ũcio ndũkae kũmũtahĩka kana that land ndĩkamũformĩti ta ũrĩa yaformĩtire arĩa marĩ mbere yanyu koguo tiwe wa mbere gũtahĩkwo kũrĩ andũ yaugire ithuĩ tũtigetĩkĩra andũ aya tũtigetĩkĩra indo cia andũ aya tũtigetĩkĩra mĩtũrĩre yao ũkaregwo nĩ indo ũkaregwo nĩ families na nĩ wega kwĩra Ngai from today I deal with the spirit of rejection in our family na nĩ wega kuga nĩ ndarega harĩa mami atahikire niĩ nĩ ngahika harĩa baba atakinyire niĩ nĩ ngakinya harĩa mũtu neta mũini ũyũ wa rwĩmbo araugire by the way ona ruo ka ndagĩka ĩno ndikũrĩciragia na Ngai ake this message rũinĩtwo nĩ Samirongo na ũngĩ na mũndũ gwĩtwo Isaia maugire kũrĩa ciarĩtwo matakinyirwo nĩ ithuĩ nĩ tũgũkinya rĩu hau mũndũ endaga amenye atĩrĩrĩ na haha nĩ ndarĩkia kũgĩa na ũtheri na haha nĩ ndahingũka maitho na haha nĩho nginya mbara cia kanitha igathira tondũ andũ a kanitha mamenyete ũguo nĩ makamenya mũndũ ũyũ no akorwo thĩna nĩ foundation kana mũndũ ũyũ nĩ rejection ĩmumaga thutha nĩ roho wa kũmeneka ndakũria hĩndĩ ngĩtwarĩra my cousin etagwo Eunice Eunice nĩ mũhaka on half caste ya Mũgĩkũyũ na Mũethiopia mũirĩtu ũcio aroraga gĩcicio-inĩ ũũ akoria niĩ ndĩ wa kũmbwo kana ndĩ kamũraika kanini nona that beauty ona ithuĩ nĩ twamwendete tondũ tuonaga mwana witũ nĩ mũthaka nginya kanitha witũ ũkaihũra yuthi nĩ atũihũrĩirie yuthi anake kwaihũrĩte o kwanja ngainire ekenjuĩrĩ ta Rose Muhando ũguo waigua mĩndugu rĩu gũtiarĩ ngemi cia ndanda nĩ mĩndugu yauga ya ikaua biringi no ti tondũ wa Ngai nĩ ũrĩa mwana witũ ahiũria mũtwe no tũtiũĩ atĩ mwana witũ nĩ umĩtwo nĩ roho wa rejection thutha one no thaka ũcio wothe angĩahikirio nĩ pastor itakũmũgweta rĩtwa akoragwo gũkũ harĩa Zimmerman na bishop ũngĩ itakũmũgweta nĩ ndĩmuonaga rũrenda-inĩ mũno oririo nĩ andũ ta 32 no the gũtirĩ wa mũhikiri rita rĩa mũico arahikithirie nĩ guka ũkuithĩtie ona ndangĩenda gũka nake mbere ya andũ hawezi akakubali. It's that serious. Ati okay kwĩra atĩrĩ Mr. Muhia meet my bay nĩ ũkũmũria kaĩ nĩ guka wanyu ona ndũkĩmũria nĩ baba wanyu kana guka wanyu rĩu atũraga ehithaga aika mũtũrĩre wa maithori na kĩeha ona guo ndĩamwĩria mũthenya ũngĩ mwana witũ ona okay nĩ akĩgĩire twana twĩrĩ ndĩamwĩria ũgwĩtũra wĩ ũkombo-inĩ because this man you don't love him nduramwenda waingĩrire kũgĩa nginya ũkĩgĩa twana twĩrĩ ti tondũ wa kĩndũ gĩtagwo love nĩ tondũ wa desperation na andũ mekuga atia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mwana witũ nĩ mũthaka no kĩrĩa kĩamũtindĩkire nĩ spirit of rejection mwana witũ nĩ mũthomu no kĩrĩa kĩamũtindĩkire nĩ spirit of rejection mwana witũ nĩ eno tungata thĩinĩ wake nĩ mũkanani no kĩrĩa kĩamũikarĩire nĩ the spirit of rejection na thĩinĩ wa rejection wethaga indo ĩkahurunja ciothe wetha family ĩkahurunja yothe wetha gĩkeno ĩkahurunjĩka yothe nginya rĩrĩa ũkahota kuga mwathani kuma ũmũthĩ I acknowledge there is a spirit of rejection and from today I'm here to decree and to declare rejection you have no legal ground you have no purpose upon my life. Okay. Ũkũrithania atĩ nĩ foundation ũkũrithania atĩ kana maũndũ maku marahurunjwo nĩ foundation kana nĩ rejection ĩramahurunja. Number one kũria kĩrĩra ti kũra tarũ niĩ nĩnjethaga nginya coco na tũkaranĩri nao mũno na baba na mami na nĩnyendaga kũmenya mũno mũno ndakũria hĩndĩ ciothe atĩrĩrĩ ũkĩũria mũirĩtu rĩ ndũkoria aciari ake ũgĩcera kwao rĩ cera na mũrata waku ũmwe ũcoke mũrata ũcio waku rĩ me busy na aciari rĩ nĩ onane na tata wao nĩ ũkũigua na brother yaku twĩtĩkie nĩ akũhotana na mũirĩtu ũyũ witũ tondũ mũirĩtu ũyũ nĩ thwara
kana mwana muiretu witu ri mwanake ni akota na mwanake wanyu tondu mwanake mutumia yake 19 so you could get the information no menya atiriri okay na niwe gajira atiriri be open nowadays kama ile tuingirite thini wa marriage I advise I'm a counselor by profession by the way I have a degree I have a master ya counseling na ando the akanitha meka wahiki gwitu ginya Pastor Karaja Pastor Paul gimarekirio hiki na goko aria othe mekete hiki I do the counseling ndienda gwikirwo counseling nako I do the counseling muthenya mwendetire andu makao hagethura ingemoria atiriri ngioria muiretu ngioria mwanake urenda kuhikania niki akiga ndiye ngioria muiretu urenda kuhikania niki ajiria arenda twana ruri ngiona uyu agia twana kihiko kiu nigathira uyu nake ndanamenya why he is getting the man getting to the marriage so ni wega kwamba kumenya atiri ni wega kuhoya kirira na gutwiria kirira nigetha wiru atiri na kwamba ri ang'ania endu na kuregesha igua atia na kwamba ri ang'ania ni kuri gathina ti kuigua family amakiwa na kuria na kwang'ania ni kuri thina koguo kamenya thina ni foundation tondu rejection ni kindu foundation iri ediraga ina ni umenyaga ni muthingi no rejection ni wambagi kuona igwa atiriri kari thina uri kundi nagu tondu wina rejection mundu oko wi muiretu mwatura wikarite uguo mundu ni akuhutia ndacokaga ringi no anyita ndauga atia ndanyita na mwiroreri witu ni anyita akuhutia ndacokaga ho ringi iyo ni rejection no foundation no naga atiriri nyumba no irageria gwako no ni irarema ni irageri gucokererio no ni irarema no kindu gitagwo rejection in somebody no ndeugire kwandiko rimwe tukandikaga t-shirt I'm not hit and learn no anyita tondu hit and learn isitigita idireta farafara igacoka ki thini wa makanitha na thini wa miturire ya andu so hani mundu akirire kuga atiri we tumefika mahali hapa this is a rejection tondu rejection yoko ituria atiri oko ni foundation yoko menya atiri foundation yomenyaga shosho witu agerire kihiko gikirema maitu witu agerire kihiko gikirema fafa witu agerire kihiko gikirema no rejection eko affectaga okora kwanyu ne kuhikanu no giaku no kyo kirarema no anyita ni kwanyu andu othe ni marathi wega no we utathiaga wega no we utagacagira no we utaikaraga wega no we utakinyukagia wega ni ukoragwo ukiona na maya ni matunda my brother ena family ni die na family my brother ena gakari ni die na gaka kugo kamenya this is a rejection because some people in a family they are flourishing in the life ni mara flourish in life but for you you are not excelling you are not flourish kugo thina it is the spirit of rejection no hota gutofutisha riri foundation na kindu gitagwo rejection. How do you deal with both either of them? Number one ni kwamba kumenya the root cause warikia kumenya the root cause ri maundu mothe udiraga spiritually that life is a spiritual and because life is a spiritual you need to identify and to address okoni foundation omenya tiriri I'll deal with this foundation one and for all. Number one the power of prayer. Number one is a power of prayer mahoya. Number two ni kindu gitagwa tiriri understand what you can go to an extra mile of prayer. Kuna andu marutaga sacrifices kuna andu makinyaga makauga atiriri I'll fast to deal with this matter because all of it, in the book of Hebrew chapter 12 from verse 1 yuga atiriri na riu ndamuthaitha murute miri yanyu itwike ta igongona itheru na ringitikirika maitho-ini ma Ngai mutigacenjio meciria manyu mufuate maundu ma thino no renew your mind that you're able to understand the perfect will and permissive will and good will. Nigetha umenye perfect will and good will and permissive will ni tondu wa gucuma to offer the sacrifices. Kuna andu marutaga sacrifices of money, kuna andu marutaga sacrifice of time, kuna andu marutaga sacrifice of fasting, kuna andu maugaga nitakuma guci no rajejetie mwiri wako for one month and a half I was fasting na direra andu meka fasting ta yako no anyita andu ndari na Wednesday na kwarugitwo nginya murato umwe waku akihore athimu akinjira atiriri Pastor Gero ye no tige nyama ta ici ciothe ngimera I discipline myself in fasting. So no wega kumenya atiriri nyamu ino ngodiru nayo number one it is a power prayer. Number two ni ndakwira it is regene
ni sacrifice ya mwiri ya indo ya whatever. Number 3, ukona mundu ina spiritual authority na ramenyo ni ati areka to speak that, to break that covenant. And thomera riri nigetha andu mamenye thini wa Jeremia 1 kurutia mwari wa 10. Jeremia 1 kurutia mwari wa 10. Jeremia 1 kumia mwari wa 10. Haya, umuthi ni ndakuhe hinya iguru ria nduriri ona mothamaki umunyange na umumorange uninange na ungauranie wakage na uhandage thutha ucio mwathani yakinya hau tukinyerio hau ati nida ukuma umuthi ni ndakuhe hinya na wathani wa kumomora kuharagania kumunya na gutharuria ucoke wiki atia uhande no rugami. So undu ucio ngi ni gukorwo na mundu ina spiritual authority kana we mwenyewe na ni urahota kumenya no nginya ndekana na hoyo no nginya momore na hoyo no nginya ndi uthuka nginya ndi umunye. Nikio Biblia yuga thini wa Mathayo chapter 15 yuga pandorote hariku pandwa na Bwana ritangorewa na mizizi kiri giothe gitahandirwo ni Ngai gikamunywo na miri. How now you engage yourself in a warfare. Nikio ona atokiraga thaa thita nginya thaa kenda cio tuku. Nikio koraga thaa cinde twina deliverance. Taru thaa cinde no tugako muthenya wa rucio Wednesday tugako na worship experience. Dari ke worship tadu Biblia gwa when the presence when the presence go up. When the praises go up, the presence of God come down. Na so no kugia na revelation tadu hindi cio the one worship ni presence ya Ngai igana. Deliverance to nginya rike me demons ni hari ya witikagiria roho mutheru a take over upon the life of the people. So that's it tugakona hindi ya warfare na deliverance na tukiarandirie na kuona andu deliverance rejection na hii maroho yote. So ni hokoragwa na mundu ina spiritual authority ahote kumunya gutharuria kuharagania na kwananga tadu ringi wendu hotete gwita guku na hade na rugamie through a spoken one. Na so maundu macio ni mundu ahotaga turi haure no wali horo wa spiritual authority wali horo wa kuhoya na kuri andu mageretie maundu macio na makarema me am a witness to ni joy andu katha we mahuragira makanjia muhe nigeretie guthi kwa muhunjia ni kuremete nigeretie kuhoya nginya fasting ni kuremete na thiku ici ntoigwa andu makiuga atiriri coka na mucii coka na mucii coka na mucii haha gucoka na mucii ni hararehe riu ciuria. Haya nitukiete riri number 3 ira tutana joria kiuria number 3 kindu kira kingi kinina mucii na family it is a spoken words. Riu nigetha tukagucokeria ciugo icio a spoken word na nirajuritie mitambo-ini kiugo kiria kia muthenya wa kira twekire within the weekend Saturday. Na tukira kiugo kiu ri he maundu maigana na he ciuria wanjuririe cia andu ukijuria miario ni ri hinya na ciugo ni ri hinya thino yothe yombikikire kuhitukira ciugo na kunino enina kuhitukira ciugo na nikio ndu moragia atiriri he mugambo mutige thino wa family ino kana muthia kana guka gwa gikua ri ni augire guku gutikana hikio ni andu anduriri ni augire guku gutikana ekwo ni augire gutikana kinyo makinya mana maya. So ha ne otoroka kiugo kiu rwajira. So andu number 3 mamenye atiriri indo iria ininaga mucii ni miario ya ririo tondu niyo irehaga kirumi niyo irehaga thahu na niyo irehaga ki mugiro thini wa family. A spoken word gutire handu ri wakora mundu akihoerwo akireirwo ni ciugo irekagererio murogi akiroga family ni ciugo arekagiriria muciari agitika kirumi ni ciugo arekagiriria thini wa miturire yao. Na nikoro na andu aingi ni matwikite affected thini wa miturire yao ni undu wa miario iria makoragwo makiaria na ciugo iria ikoragwo ikirekererio. Nie gwakwa ni mwaherithio guo ndamwira uguo gutiri ukahikani na inyu ni mugaciara muguciari haha tangara mutigateithia ukaingatwo na ciana ithano those ciugo ni ininaga mucii na ikanina kihiko. Ndeke no cio wa kana kejuria tukiuria hau please nigetha tucoka ujuri ciuria ciothe kutagire kajuria hau gitana riganira hau ha ciugo ri tuge tariu for example tuge we baba no waritie ciugo ciugo icio no cieherio ni mahoya he ciugo cia ni uria waugite auguko kana kurutwo igongo he ciugo cingi guko ni mahoya ciugo iria istangiugo ko ni mahoya ni kirumi riu ni hongoda korehe au ndauga atiriri a spoken word kirumi nikiona nginya twathi he maundu twagirire kufara na kuromboia thini wa miturire itu rekanyitithania kiugo giki ni ngwenda kuga maundu mana ruracio nona cietagwo atia maruta na ruracio ni ireaga andu
Fiu. na nike cietagwo ndwa nĩ cirehaga ndwari bwana Swesa Amen. nĩ kũrĩ mũrimũ na nĩ kũrĩ kĩ Ndwari. nĩ kũrĩ ndwari so mũndũ wothe nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩrora rĩrĩ maũndũ maya mothe ndakwĩra wa mbere mũthingi wa family ũndũ wa kerĩ twauga nĩkĩ nĩ rejection ũndũ wa gatatũ twauga nĩkĩ spoken words ciugo ciatigirwo ta mũgambo thĩinĩ wa family na ũndũ wa kana nĩ kĩndũ gĩtagwo maruta kũrĩ andũ marutaga by the way kũrĩ andũ meracagĩria na makarehe kĩng'ũki thĩinĩ wa mũciĩ makarehe kĩng'ũki thĩinĩ wa ciana kũrĩ mũtumia ũkiraga ũguo akaracĩrio no kũhimbĩte wika na mimi arauga nĩ ndaciarire nĩ ũtũrarehera kĩng'ũki nginya rĩngĩ andũ family nĩ separate tigai kũingĩria ciana thĩinĩ wa separation yanyu guoka rũracio temanai mũrĩ inyuerĩ arabu mũndũ athimake tondu nĩ kũrĩ kĩũndũ tũkũrehe thĩinĩ wa family kĩnine njiarwa kĩnine family na kĩnine irathimo rĩu nĩ tũkahuaria ũhoro wa kiugo kĩrumi-rĩ gĩkuo nginya rĩrĩa tũraugire thĩ ĩgathirĩra kĩ ũthiũ-inĩ wa Ngai nĩguo Biblia yugĩte thĩinĩ wa Revelation yuga kĩrumi gĩkuo na gĩgathira hĩndĩ ĩno thĩ nĩ gĩgakũnjwo na Biblia yuga kĩrumi gĩgathirĩra ũthiũ-inĩ gĩkabanĩcĩra thĩinĩ wa Ngai koguo nĩ kũrĩ kĩrumi na koguo-rĩ mĩario ĩno ĩrekagĩrĩrio-rĩ nĩ kũrĩ mĩario ya kuohorwo nĩ mũtungatĩri na kũrĩ mĩario ya kuohorwo nĩ mũndũ ũrĩa wariri ciugo icio rĩngĩ akiuga gũkũ gwakwa ta rĩu ndĩna kesi ĩho mwanake na mũirĩtu makendana na ithe nĩ augĩte gũtikanahikio Baruya nake mũirĩtu arenda kũhikio nĩ Baruya rĩu-rĩ nĩ mokĩte gũkagĩa na gĩthĩngĩthĩngĩ gĩa ciari ndiamera nĩ kaba kũrũmĩrĩra mũgambo ũrĩa watigirwo tondũ mũtigi mũgambo nĩ atigire mũgambo na agĩkua mahĩtia marĩa marekire nĩ atĩrĩrĩ mũirĩtu araugire mimi mkifanya nitajua no kuma mahikania tondũ makĩkire magĩko hiki ũrarĩ mũnene wa kanitha but mũirĩtu ũcio tũraga miscarriage o hande kauma rĩu arumĩte ndanyanya ndamwĩra rĩu-rĩ please you need to understand this na nĩgetha mũrore okay Biblia nĩ yuga thĩinĩ wa Isaia 54:17 yuga gũtirĩ mũtwe wa mbara ũharĩrĩirie igũrũ rĩaku na cio ciugo cia kanua gaku cia gũkĩra-rĩ rĩrĩ nĩrĩo igai rĩa ndungata ciakwa na gĩkĩ nĩkĩo kĩrathimo kũrĩ andũ akwa koguo gũtharia mĩario yothe ya gũgũkĩrĩra no Proverbs chapter 10:6 yuga atĩrĩ ũngĩkeoha na ciugo cia kanua gaku-rĩ ũkeohora na ciugo cia kanua gaku nayo Proverbs 18 kũrutia mweri wa 10 wa 20 yuga atĩrĩrĩ mũndũ ahũnagio nĩ ciugo cia kanua gake na thĩinĩ wa rũrĩmĩ-rĩ nĩ kũrĩ muoyo na nĩ kũrĩ gĩkuũ ndũkanaciume ciugo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu koguo nĩ kũrĩ maũndũ ma gũcoka na mũciĩ na mũkaranĩria ta andũ a family na mũkerana ona ta rĩu niĩ nĩguo nderia baba he kaũndũ ndanotĩte witũ ngĩta ciana citũ ciothe na tũgĩthiĩ ngĩra baba ndenda kũmenya ka nĩ ũrĩkĩti maruta mothe baba agĩtwĩra kĩndũ ndigĩti no thuti ya mũthee ngĩmwĩra thuti ĩno ĩtwarwo na ihenya tũrĩa kwahotekeka twagũra thuti guka ndagĩkuire rĩu ũrĩa wagĩrĩire kũnengerwo-rĩ nĩ mama nake mama ndarutĩte rũracio nĩ gwĩka atĩ nĩ mũgũkĩmũnengera na ndarutĩte nĩ mũkũmũrĩa na nĩ agũthira so rĩu haha nĩ ũrakora atĩrĩrĩ maũndũ maya nĩ tondũ andũ Biblia yuga thĩinĩ wa Hosea my people perish because of lack of knowledge so nĩ kũrĩ ciugo kĩrumi nĩ hinya mũno gũtharĩrio nĩ mũhunjia nĩkĩnindĩkaga family ĩikare yaiguana-rĩ nĩkĩo ũkoraga mathi makauga atĩrĩrĩ nĩ twethe mwanake ũrĩa wahanaga wĩtĩtwo rĩtwa rĩa gukawe nĩgetha aneane kĩndũ gĩkĩ marĩki gwĩka ũguo-rĩ mũhunjia akoya moko igũrũ akauga marorathimo akauga marorathimo kĩrĩa kĩu no anjokeria na njĩra njega mũno tondũ kũrĩ andũ sorry to say makoretwo makĩrwo atĩrĩrĩ atĩ thakame ya Jesu nĩ yeheririe kila kĩndũ Vienda ndamwĩro thakame ya Jesu ndeheragia kĩrĩa tia kwaka ikombe na thaburia nyũmba tia rũracio ti gũkũrĩhĩra rũracio woya mwana wene thiĩ wĩke atĩa ũracie na maruta ngũkwĩra ona wĩ mũthingu na wĩ pastor nĩ marĩaga mũndũ na kĩu nĩkĩo wagĩrĩire kũmenya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku atĩ rũracio maruta nĩmo marĩaga mũndũ rũracio tondũ rũtirithiraga-rĩ rũtirĩaga mũndũ no maruta nĩmo marĩaga mũndũ na nĩmo marĩhaga kĩng'ũki na makarehe thahu thĩinĩ wa family ndĩ mũira wa tata witũ agũka akarecerio akauga na mwanake ũngĩ wake nĩ areka ũhiki areherwo rũracio-rĩ akauga no ici nĩ ciakwa nĩ ndĩracokeria ngatho cokeria ngatho-rĩ mwanake mũrata wakwa my cousin arwarire agĩtwarwo Mathare
mutumio mwagetumo ayoka akirwo mune kirio na nona na hedi arete wika hedi ma akirwo onyite ndurume mburi unengere muru wa thoguo tondu thoguo ni agikuire nengera brother yakure mukuru koguo my brother bro ne koirehere hire muci sawa na tugethio hiki atari handu na atari ndigana ona hanini so andu ni mamenye thakame ya Jesu ti yakweheria ruracio niguo wow Bwana asifiwe sana amen thakame ya Jesu ndeheragia ruracio ruracio ni kurutwo ni uthio ruracio utwara indo niguo na ugitwara indo uhoro wa kugura mutumia ni waku tiga utuhingurira group WhatsApp ni gukuongerera no twa kurutira ithuothe mutumia ucio ni witu ndukahota kumuhita tuguguteithia guko nginya wigwa ni uteithirio twakurutira ni witu nawe atiriri akire partnership kindu kia partnership ni kia itikia andu othe so watu uguthi kuracia ri tenga mbeca ciaku reke ici ingi tukuongerere ni tore urona andu ria maninitwo ni mbeca cia maruta ma kurathima aciari wauga wathi kurathima baba wanyu ukaigura group tukaruta 100 maya meri wathi ukanagera muthe ici ithangu 5 5 muthe atakire maundu maingi na mimi rege ndiuga muthe wanyu ni anyuaga na witu ndanyuaga turaheana ngerekano ya andu aingi rureka mathabu ma muthe kanyogire geta konyagi ri ni 2,000 akorwo akomete the flat na ngirimo yake ici ingi 195 mugathi kunywa haria Casablanca mukagera na mukeringa kuma hindi yo cancer ya bania na mathina mambia muturire-ini waku from there please okombeca ciuma cia kurathima aciari murathime nacio na weyethere kirathimo he mbeca iria reke hakorwo na mbeca ciaku thiini wa gwetha kirathimo he muciari ucio thiini wa muturire waku amen so number 2 horo wa kuracia no group turahingura please mutumia no waku rihira thogora tondu waga thogora ndugakona ruo na mutumia ucio so we twite group ine ne to support no kiria kigina kimweri reke gikorwo gigiaku no rore kigina giaku ri kihote gitu tondu twathi kumwareria ni kigina gitu turi kiria aragi ni kira gwita hari orire-ini Bwana asifiwe amen ukaga break no anyita maundu macio yes na ruki ni kirani na misi na gikani na family thini wa miturire niguo na indo wow so riu maundu macio ni mwatwagirire kumenya iguru ria maundu mothe ona twahonoka no wega gucoka na muci tondu honokaga ugathama kwanyu ati ugaikaraga kanitha-ini kana ugaikaraga kwa Ngai aca uhonokaga nigetha wonie nginya bari cianyu na family cianyu ino niyo njira twagirire kugera na maya nimo makinya twagirire gukinya na maya nimo matashokia twagirire gutashokia thiini wa miturire itu so riu mundu wothe nigetha amenye ati gwikatia deal na mathina maya ma muci witu na ma family na maindo guthira thiini wa muci he maundu tutagirire kwa assume thiini wa muturire witu na giki nikio kihonia tungikorwo nakio if the people no mahote ku identify na ku address this issue one and for all tutige gukorwo na the spirit of assumption spirit because ya kwamba kiria kiana nina andu aingi ni the spirit of assumption spirit ni ku assume maundu thiini wa maturire yao ukona mundu ni assume you know ni wagirire kuita mucemanio ungiona atiriri ai ino ni relationship one twatigana ne twaingirwo ne utie mundu uranyenda na umenye thina wa rejection ikorwo maita meri ikorwo vice versa no kono uramena andu kana ugakorwo uramena ni andu riu ngiaga kume-identify thiini wa muturire waku na he karoho ndikwendaga gukariria haha muno karoho kabuataga muno kabuataga ladies ukaingira thiini wa deception waingira thiini wa deception yukona ta all eyes on you but duramenya it is a tactic, it is a trap of the enemy after that thing tugucogeria guku umuthi wina uyu umuthi ukahurwo mbica na uria rita ria kana ukaigwa mauga atiriri ni ndingihota na mundu toyo ndari mitugo riu utigagwo wi wika nginya ukera Ngai ona wa gukuithia ndiregete yani you come to an point na ni gwira areithe witu ndukanaingire thiini wa deception ya muturire wona geta wi sawa tandu aria angi matari sawa na muno ino affectaga ladies kwajo unginyitwo na ekorwo foundation ya your family okoti foundation ukona that spirit of rejection kwe mwe kwonithagia ikenda gukono hatu igakuonia your top 10 your top player na mimi top player ni kuga atiriri werora thiini wa social media yuko sawa werora muturire-ini ungi uko sawa unachokozwa na kila mtu unatongozwa na kila mtu but one day when the repercussion of this spirit repercussion you left alone
Riu no nginya menye kumenya atiri, I will not assume the spirit of rejection. I will address it one and for all and to come out from this spirit thini wa muturira wako. Undu ucio ungi ngugite wa spoken ones. Tondu andu aingi nona nginya andu magitigana. Ni wega muno karora ciugo. Ciugo iria urekagiriria na ciugo iria urekagiririo. It affect you and it affect your properties. Kwe mundu uga ndikahikanie kana ndikahika. Na from there those ciugo igotura ikohantaga. We ni ukuga ni wariganirwo no ciugo icio itigatiga gukuhanta. Itigatiga gukuhita thini wa muturira waku. Kuri mundu mwarekanire agitiga gikwira weke ngwire ona ndukagea ciana, ukagea ciana cionje, ukagea ciana cimaguru membaco, ukagea gogo. Don't assume anyone. Thini yobire kuhetokera ciugo na guthukangia ciugo ici kuhetokera kiugo kia Ngai. Na so maundu mothe ni wega kuroraga ona mwana aciarwo abutige kumwitira andu aitura kana ciocio wanyu mutugagire gikorora kinambaki. Both you are the wa mwana. Speak the life to this child. Mwire we ndakwaririo muthi ugutura wi wa kirathimo, ugutura wendetwo ni andu ona Ngai. Na ndukagera thini wa lineage ya family no, na ndukafuatwo ni foundation ya family no, na ngiko family no kwi rejection, ndukafuatwo ni rejection ya muci uyu. Na bathiri gutire kiugo kia uguru gigakuma na thutha thini wa muturira waku. Na ngikorwo ritwa ri ni ria rire rwacio kana ikiria maruta we kirumi gikitiga kunyita tondu ina destiny. So kuma uru coko uhurire andu no ruthina kwino ndingeweta ni ubuthi na andu ni marona ria makuire mundu arohanda mukameta baby show kana baby shower nginya ukaruta nguo tutaitu na mukonyo waku ugatwanikira mukonyo and you know the power ya kitofu no wa tuthomera hau thini wa Ezekiel 16 watwira atia riria waciarirwo undu atinetio rurira na kugo rejection ikiingira kuma hau ni andu igana makuite thutha wa baby shower ni andu igana makomete thibitari after baby shower ni andu igana tondu andu angi mena wiru menda kuhikio ni your boyfriend ni muthuri waku niki so ciugo iria mararekereria hindi ya baby shower makiuga ati na mimi si nini whatever those word and those maneno wanaongea it have the power to destroy you and to destroy your family and to destroy your property thini wa muturira wako. Amen. So maundu macio no mundu agirire korora na gutwiria kirira ngwiria mundu ethiri ona mama wanyu ndari thiri nyingi na nikio irua rihoyagwo mama ungenda kumenya mucanya wa itura kana wa muci etha tata wa itura riu muguthe meri niguo wapogutha meri agukuhe riboti yothe nginya itura niguo oh yes agukuhe nginya itura riothe uria kuhana riu hau no kire ukamenya atiri okay niho Biblia ejirire thini wa Isaia 51 kurutia mwarigio wamwe thikiriria inyo murongoragia Jehova na mumathagia maundu ma uthingu twiria ikihumo kianyu na kwareria mwenjetwo thini wayo na riororo ria mwacio hitio thini wao na njira atumia aria single mother ambia kurathira ciana ciaku uhiko ambia kurathira ciana ciaku muturire mwega and finally ciana ciaku ni ikurumia indo na ciana ciaku ni igwika atia ni kurumia muturire na micii yao ndigathira kana muci ndugathira na gutigakorwo na kwaga indo cia kuramata thini wa family thini wa Kristo Jesu. Kugo ngithitwa kimurathime na kimwike maundu mega na ciugo icio nicio ingimutigira nigetha indo irumie mucii na mucii wihande na micii itu ndikuninu na ndikuharaganio thini wa ritwa ria Jesu. Tondu nitui njira iria Ngai akwenda tugerere na kugia na uhotani thini wa miturire itu. Niguo amen. To a parting shot kiringira andu Ngai ngwire ati kuneka kwa muiko tukwo mwisho wa kuruga ni joni ugereire maundu maingi mamwe makoraga ngoro yaku mamwe magatuma ngoro yaku iname mamwe magatuma utakirigirwo na mwihoko thini wa ngoro yaku no ndaguthaitha rumira maundu macio ndakwira ni kuri anja ni kuri umithio ni kuri riumirira ni kuri kirigiriro na thini wa muturira waku ni kuri anja tuika munabii wa kwirathira muturira waku rora maundu mothe wire Ngai kuma umuthi gwitu gutihikagwo ni ngahika ni ngahikania gwitu gutire mundu wigwatagira mucii ni ngugia na mucii gwitu gutire mundu wihandaga ni ngwihanda na ni ngoramata na ni ngwigwatira indo na moko maya makwa. Biblia yuga moko maitu ni marathime Ngai arorathima moko maku na toria ngwiraga muru wa ithe witu kana mari wa ithe witu ndukanaminwo ni andu emene ndukanarumwo ni andu erume ndukanateo ni andu ete na ndukananyararwo ni andu enyarare wi wa bata maitho-ini ma Ngai ukira we ribaribe thina uge kiugo giki I'm a fear-free and wonderfully made. Na niwe ukuhanda muturira waku thini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Roho Mutheru nikio twetikia undu wothe thini wa ritwa ria Jesu. Ungenda tunyitane nawe no ungore gwitu kanitha-ini
we haria Gitengera thutha wa Eastmart Supermarket kanitha wa Kingdom Seekers Glorious. Ona wekira gogo wandike Kingdom Seekers Glorious hau mwisho, andika Kingdom Seekers Glorious na nĩ njũĩ wakinya Gitengera no thutha wa Eastmart. Tutungane muthenya wa rũciũ Wednesday thĩinĩ wa worship experience kuma thaa thita nginya thaa 8:30 na Thursday tutungane rũcinĩ rwa thinacara kanitha-inĩ ndĩmuone one on one, na baadaye tukona mahoya ma kũhoera andũ a Ngai, na Friday kesha nake Ngai witũ aromũikaria na amũrĩithie. Ngai witũ amũrathime na nĩ mũkũrũgama na nĩ mũkwĩhanda thĩinĩ wa Kristo Jesu. Namba ya thimũ mũrata wakwa mũrata wa Mwathani nĩ 0710 180 200. Ũngĩenda kũnginyĩra na namba ya secretary wa kanitha nĩ 0799 04 06 31, na ndĩmũcokeria ngatho na kũmũhũragĩra maita maingĩ na akamwĩrĩra direction. Na ũngĩkĩenda kũnginyĩra ng'endo-inĩ cia WhatsApp namba no ĩyo ndakwĩra ya 0710 180 200, nake Ngai witũ akĩmũrathime. Ũhoro wa Tharaka Nithi ndũthirĩte na no muthenya turacenjirie ni turathi na Mr. Mohia guikara giikaro na OSPD na OCS na andu a regional yothe nigetha tuone uria tukahota kuhando 1 hour na nigetha mahote gukinyeria andu aria angi a matatu na barabara na mira tondu no tuthi guturia maru na yo ngari ya mira yukite na kuri koguo ni twamunyita ugeni wiki ino kana Monday na twerekeire no nginya tugithie thiini wa Kristo Jesu. Ngai ndake mũrathime na atongie ngoro cianyu. Thank you. Thank you so much. Thank you muno mũrori witũ. Nĩtũkwendete mũno ũkĩgĩa no ũtukũ mwega. Njĩtĩkĩria gũtigana kambuni ya Terrain Africa Properties Limited. Have a good night. Tunawapenda sana.